Minista wa ukui na barabara Davis Chirchir arekereirie ndũmĩrĩri ĩno akiuga mĩhang'o ya kũrĩha ene kandarathi iria thirikari ĩrĩ na thirĩ wao ikinyanĩire thutha wa thirikari kwamũkĩra ngombo ya ciringi birioni 175 kuma bengi cia nja wa bũrũri na imwe cia gũkũ bũrũri-inĩ. As we speak, we've got 63 billion we are currently paying contractors upon signing settlement agreements which stipulates return to work, the write down of the 35% of the interest on principal. Atarĩirie thirikari kwa ihinda rĩrĩ ĩkũrĩha gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana gĩa thirĩ ũcio, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana gĩgĩtanywo gũkinyanĩrio kũringana na ũrĩa mekwandĩkanĩra. We paying them today 40% of what we owe them through the bridge facility. When we raise the full amount through the bond, the 60% payment will be paid on the basis of our relationship performance on this settlement agreement where we expect them to go to work. Augĩte waki wa barabara 583 iria ciatiganĩirio kuma mwaka wa 2016 nĩguo itigatũngio ihĩngĩca nĩmakũrĩha arĩa mĩgũnda yao ĩhutĩtio. We equally have funds adequate to compensate all the easements, all the way lifts, so that we can get the way lifts at the contractors when they go to work. We don't have that challenge of easement. Thirĩ ũyũ wa ciringi birioni 175 ũtanyĩtwo kũrĩhwo gwa kahinda ka mĩaka 10. Chirchir akiuga igoti iria maguta rĩrĩa rĩagathĩkirwo mwaka mũhĩtũku rĩrogotaga ciringi birioni 38 o mwaka, iria harĩ mĩaka 10 nĩ njiganu kũrĩha thirĩ ũcio hamwe na njoherera. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.